tugathi twathire tutikugera ngiti yo tukugera kagiti kana thakara guthi na mugonda twaitagera nyumba ri mundu wakwa ri twikeno-ini akanyitwo ni kibaba iguru ni ngamwaro kia murageti ngacomoka ngakuga nguo ciakwa Otogayo thutha ri wamenyire ati ni anyitwo ni kibaba tiko ndacigere kuigua wega Nigetha muingire indo kuu thiini ugwika atia konda muciarume oikia service kuu thiini na bangi oikia kuu wana wasikia na goko ni tukona muhuko munene ni ukuaga indo nyingi Ndakugeithia murori wakwa coke gunyita ugeni thiini wa tabarite ya muthenya umuthi nimeyoko wakwa ni tinamba kurukigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makiagirira nijitagwo Ngugi wa Karanja MC Mubui wa mbare ya Marigo uranyamukire mwe kwa imwe kumagia muka wa Stanleys Haven guku mwena wa county ya Murang'a na ngoro ngienda handu kuhuruka na family na arata kwicirio horo igi Stanleys Haven mwena wa Murang'a na woka kundu guku maundu maku mothe ni mekuro mega na maundu maku ni mekoretwo maretwo na njira njega na tugacokia ngatho cia manya muno tukurehagera tabaria cia gugutara gukuwigia na gukuonia njira mani tukurehagera maundu maritu ndu moko makira thiini wa uturo kwina andu angi moka kwiiturura guku kwina andu angi moka guku ni tondu ni marituhirwo ni uturo kwina andu angi moka gukena guku aidwo the nikitumaga twito the Morio family the only family with the positive vibes na tugagucokeria ngatho cia manya guturumanaga tuthikagiria andu othe na njira ya kihoto nigetha gutigira mundu wothe ni athi na mbokoro kigacira maita maingi tuthie na mbokoro twikuonia mieke iria ikuya guthi na mbokoro kigacira ni turakwe ni hinda ria kuria ucenjie gathimu gaku ikoro gathimu gaku vaisa kiha gathimu gaku gathimu gaku ikoro tikega turakwe ni hinda ria utengere kuria go Phone Press Kenya nigetha ukoro gicenjeria gathimu Phone Press Kenya marakwe no upgrade thimu yaku ikoro ngiwe na Samsung uthie iyo ingi kirathi kiiguru kwina Tecno thi ya kirathi kiiguru riu ni hinda ria kuria gucenjia thimu no hote ku upgrade wathi go Phone Press Kenya nigetha maguteithiririe ngigura thimu no gure headphones cia mutwe no gure speaker cia bluetooth no gure indo ciothe na thimu yaku ndabatara guikara ati na kadudu wathi go Phone Press Kenya maundu maku mothe matwikite settled thimu yaku ya upgrade uyu megikiro kimwe thiini wa ikiro kiria kingi aikono wende thimu uriri hagoro kahora wathi go Phone Press Kenya maundu maku mothe matwikite settled itikira kwirina na John nigetha ukorwo kwirore kuhuthira mutatara uriku nigetha akuhe uri ungika nigetha gutigira ati ni wage na gathimu keru wenda guthoreka content wenda thimu ina mbica njega wenda thimu ya kirathi ke iguru aina John wa Phone Press no uri hagero kahora wewe jafu no wende ku upgrade muciari itikira kwina John wa Phone Press nigetha ona wigire gathimu gaku kega nigetha maundu maku mothe matuike ma gukora makigacira karibu sana thini wa tabarite ya muthenya umuthi twina Vaisa horo waku ndina urgo uri ku wega ndio kwa andu ni marakura ni tunguhite muno we kaharithe ndona ni atunguhite biu ngai wa hinda ringi ni kuria kana niki ni kuiganira ya ona mbeca wina cio ni ma ndugigeririo yo ko tare mbeca ndugikara uguo we ati uge ati nduri na mbeca ndire mahotho riu ti andeta go kinyonyo ndeta kinyonyo ndeta go kinyonyo ni wagwita kinyonyo ndio kuria Murang'a tauni ri tini ndakiaragia hindi wetagwo kinyonyo ri wetagwo kinyonyo niki ndio maundu ma commercial sex worker wari sex na wanatweruga ndu wari mwiendia wa kimwiri ni wetagwo kinyonyo mirori wakwa mothe twina kinyonyo ingiatarire thabu imwe yage ni tukwirana nawe njuri atiriri ritwa no wagutire ritwa kinyonyo ri ni tumaundu turia ndekaga ndina tumaritwa tuingi na tumaritwa turiku wetagwo ni ukuyua ngitwara kidumbi ni ukuyua ngitwo maritwa tashiro ni ukuyua ngitwo kimoda haya tareke twambirie ati ta kinyonyo ri watu no nginya ko hena kigi atumire witwo kinyonyo ni ndo kuonania kuga ni ndo wa ni Kenya Commercial Bank sio Kenya tondu igaga atia igaga Kenya Commercial Bank ni kienda ukamini atia ni ta ATM unaanza ugathio karuta bia unatoa na mimi namalizia rauta ATM kana wathio karuta bengi wathio karuta cooperative ukare drake ndeha dikire bengi ni kidayo ka kuigira bia aru igaga atia Kenya Commercial
bank na guku segregeni ngurumo ya nduma ni wega muthuri uthie wi guku Kenya uthie urute mbeca commercial ucoke ucinine na guku Kianda na ko ni ko ndagira mathai mato ko ni ko etagwo kinyonyo kimoda na rio wetirwo ni kumarumia kawa mahuraga o Saturday akendoyaga toro ire twere moruraga toro ni kuya atia imadehere ngiri na committee na na constitution ndukendia raithi ndugatwara cocoro na ndukaya kuhuthira protection. Okay, wa mbere ndukendia raithi wa kere kwendia raithi ni ta kuga wendie ki hindi yo riu hindi ituri magana matano ni ciariria nini ciari mbeca nyingi hindi yo nicio ciari nini koguo mutingendie mundu wa magana meri aca angiendirie mungiekire atia ni tugukuhura ntu wa utunya nikio haya ndukendia raithi wa keri ndugatwara cocoro ni ndugatwarwo ku ndugatwara machu te cocoro tucambithie kai matwaragwo cocoro ndi kuri matwaragwo cocoro atia mathi makarekaniria kuu mahuti-ini akomio thi ni ndugu tutingietikirire na niki giatuma mwikire watho ucio wa cocoro nigetha muturie gitio wa gatatu ndukendia raithi ndukage kuhuthira protection no nginya uhuthire protection na mundu aragari ukamura no sawo gekira yaku ni ari cia tumia na riko ni ukonjete ningi na ningi akwoni ni ari cia tumia ohi ukoragwo hana ngirathi umihinya gweka hana hit ukaharukia wamihinya ukimihorukia na ngirathi asa ungimita gweko hana ngirathi yethe no hari athe ni njake ha rugongo ni hari no hinyaga wahinya hari kiendari wamihinya gwe ni era udio gwa hinya gwe yukaga tari 8 no ukamiharukia wega ha iguru wega koma ukareka igareke ndagika 20 riu ikania kahana tari riu mwewe wathi ore ciria cengere cetie kindu ukariha goro no finally ndonari uguo njuri atiriri kai mundu wa guthie atari na protection yari haga goro ndo mundu gani ngukuriha goro to ndirahuthira ndingira thitina karatathi na niki kiratuma mundu ucio eke uguo nikore maihuragio ndo ikuri angi mundu ringi ayana murimu ringi mundu arenda kuigwa wega ko mundu gani ndie ndahuthira to ndekuigwa wega atari nayo riu ndekuigwa arauga ndekuigwa wega riu akariha goro yagikugwatia murimu ndu ndwaigwa no amikira ku ndekumenya nikio riu twauga tuhuthire ko munyiti mwitagwo mugathi guthimwo no bado na kungi gwe kungi reke gwire ngugi andu aria moruraga ni undu wa maundu maingi ni kuri uthia barabara uthiaga ndukanatwire mundu nake gwe ndaruta kawira kau na indo ngianjurie ndakuga atiriri marani makiro wega tondu ona mokari ciana cia cukuru itinyitagwo na mburi mundu athiaga katia akarikiriria kuona utukane biacara kiri takenjaga tondu mbeca icio itiguteithagia no kuri uthiaga barabara yo tondu nekwirwo ni muthuri ni ingatirwo family kuri ikite ni ingatirwo ndai na kundu gwa uthira na wira no menya gwikora ni athire tauni kuri ungi uthia kwa ringi ciana ciao ni nyingi na muciari wao ni akuire na ndende na kindu gia kumahonia agiti muthomo omanya umarandure githomo sex worker ndire githomo no experience ugiaga so riu hindi ucio nake ugakora ni athi nigetha he ciana ciao irio ni kuri ungi uthiaga ringi ni aripirwo akigia mwana akigia na machungu muno akiwa na nie mutwa ndimonetie kanyoni woriru ni kuri ungi uthiaga ni undu wa just for fun akenerere ni kuri ungi uthiaga ni undu wa sexual addiction ni sexual ni kuri mundu endete kuhutio gutamurwo okoro tu wewe igua urenda gutamurwo urenda gutamurwo na ni kuri angi tumetaga icia mbegu ena bia but tondu ni ona ndangiona mundu no ethire mundu ki hari kategori-ini iyo nerenda kugia mwana no ndenda mundu ngi na ndungimenya na bia koguo riu okaga street na ni kuri mathia kuiya nigetha maiye ni tha ndu maita maingi ndathia nigetha njie okay mbere tukinyite hau uguo ri wathia nigetha wiye ki njie mbeca wanekanira mucere muno abohore ni tugucoka hau uguo wetagora kidumbe niki ni kwenda ni urasta na kwenda rege na gutura ngucagia bangi wakana gwakana ndake mudio guo ndathi stage ya thagana ndoyaga gatuthi kumna ndakuetwo ni mundu wa nduthi ndo ndathia ngoya nduthi ruga batange kimuho ngigucagia riu tabataire Murang'a town haria Mumbi andu akona police post gatuthi gakihorera hau bangi kanwa mundu wa nduthi ndarithia atige nduthi yake ati bakiyaku
Are police post ni karema-ini Are ugithi haria cathedral haria asa kiharo kia Mobile ngona bataye na police post hau kau uguo nduthi athire kirugamo haria borithi na no uragucia bangi kanua riu nake muthigari ri anyu muthigari nake ne gatheti arathoma akaigua muruki wa bangi nake ngai wa witu ri agioka na ndio ndimuriu ndira mundu anduthi oka tuthondeke na rukiri okanua Muhĩrĩria mũthigari athire gũkarĩ gatuthi gakĩruruma gagĩthiĩ twauma na menyanjĩria atia maraya no ndigagũkua rĩngĩ coka kĩnjĩra atĩrĩ ndebangio ingĩanyitwo nĩo nĩgetha ngucie ngĩmenya koguo nawe nĩ ũhĩaga onake akĩhĩa thank you ndakũnyita ũgendi rĩu twĩna Vaisa ũyũ nĩwe ũkĩrĩ kũrĩa gwa Sergeant Kimenchu nĩ tata wa Karitũ ndũkĩgeithie mwĩrori rĩu nĩ hĩndĩ ũkũgeithania rĩu mwĩrori wa Ngogo wa Karanja ndakũgeithia Nenye jetagwo riu ndietagwo Kĩmonda ndietagwo Kinyonyo ndietagwo na Kĩndumbe twina Kinyonyo riu jetagwo Faiza kana tata ya nditawira kuria Smek Rehabilitation Center and Sergeant Kimenchu na nikugeithia muno na nitukenaga muno hindi uratucerera na guturehere andu by the way ni undeheire andu aingi muno na ari othe me bururi utari ngi aria mungeithagia ni undu wa mama murio ni undu wa ngugere twi nake haho muthi nigetha twariririe tu maundu 1 2 3 kuo ni ngo ngimu salute ni undu wa kwira channel ino na muthi na bena go subscribe the more muratu empower riu ngori ni atiriri ndaigua ni wekagirira andu mucere wekagirira andu mucere wambiri ni wakurute gwikagirira mucere niki kiu mwikagirira andu tondu ni hospital maigana ona na makanjira manekirwo mucere niki kiu gikagirwo nguge karugendo kau gathire ndauma Murang'a ri riu angikora Murang'a ndatigite ndauna muthigari kuguru na unfortunately na ruto kitawira na muthigari ni ndathire kundu gitagwo Kiambu wainite muthigari kuguru niki muthigari oeteroni agoka tukaria mwinake rogategetuka wi Kinyonyo ndari Kinyonyo rogategetuka ndari Kinyonyo riu rogategetuka ri ngimanyihia mbeca nyihia ikeno we wanyihia mbeca we nyihia ikeno onaga mutumia ni ndonaga mbeca ndabire yakengia twina andu ngimugutha cuba agithi kwao na ndere muona ndi athi ayoka na kairetu akihikia no ni tondu ndi tauni ri riu hindi yo ni ndagucagia bangi ni ndethecaga heroin riu njikarite guo ndigitwo kuria nguta mbeca ri agoka akengia muno akengia muthenya ucio ndiendirie rũcinĩ ndarokire gwake ngĩgũthagũtha mutumia ngĩ ngĩmwanjĩtĩra muthuri oka ngĩmwanengera mbeca rĩu nĩ aturirwo mũno tondũ ndamũkora mbere ya mũka hwainĩ rĩu okire njikarĩte ndaiguire mũndũ ahũrĩte rũhĩ harĩa ndagwire ndoire ihiga ngĩmũgũtha ndonia butabutĩka ũtukũ ũcio ndĩararie Murang'a ndathire Kiambu rĩu Kiambu rĩ ngĩendia niguo ndaigĩtoneka mũndũ kĩendagia bangi na kĩgĩa road accident na kũu Limuru hĩndĩ ĩno no kwarĩndĩ agathano Julai ũguo kagĩa road accident rĩ gagĩkua wona akua rĩ harĩ mũndũ akĩrĩ mũthuri wewe akua rĩ rĩu nĩ kũndũ kũu nĩ ndonire gũtarĩ kwega ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kikuyu rĩu Kikuyu kũu nĩkuo ndamenyeire ũhoro wa mũcere still knocks mũcere rĩ nĩkuo amenyire warutirwo gwĩkagĩra andũ mũcere no gũkũruta gwĩkagĩra andũ mũcere airĩtu marata akwa ũkĩendia kĩrabu rĩ nĩ ũhoragĩrwo thimũ ũkerwo ndirĩ wĩra ona ũke gũkũ no andũ airabu rĩu no one kwa ndauma gũkũ ndathiĩ kũndũ rĩngĩ ta Kiambu kana Nyĩrĩ mũndũ arĩ gũkũ agĩthiĩ kũndũ rĩu agagwĩta wĩra kũu rĩu nĩguo ndathire ndathiĩ kũu rĩu acio nĩo manyonirie makĩnjarĩ gũkũ rĩ andũ ũkũ nĩkuo mekĩragĩrwo kĩ nĩ kũrĩ rĩngĩ ũkũhaka opena njũria atĩrĩrĩ nĩkĩ kiu kĩhakagwo nĩ ndawa ĩtagwo still knocks nĩ ndũ ĩyo na nĩ kũrĩ ya white na nĩ kũrĩ ya blue nĩ kũrĩ ĩrĩa ũrĩagwo ũgakoma na nĩ kũrĩ ĩngĩ Naigua ngiuga with drugs ni kuri ingi ikoragwo iri applied ni kuri wihakaga ndakurora uguo ri icio ti juju kana ki ni ndawa ndakurora uguo kareba warefa ri kawe utararefa we asa ni akinde ahuthe ndagwitia ri ndakwira kuri na kuri ingi ngugwikirira kana kuri ingi ngwihaka ungurore ndagwitia ngakwira negere thimu ukanengere ATM tuthi urute mbeca ndahe laptop ndahe kamera ino ukare ciothe ucoka kumenya thutha mutheri ndio ri ukiro ko andu aingi matiko makimenya thimo ne ngukura unengere pini ngoya ngahura andu ari othe na thimo ne ndathi nayo ari othe me kire-ini ya contact ni ciakuri kamandikira message ni gukomba ndirakomba mbe ndina gathina ngombithia
ome ndawa ta tuge ni CEO no mwe ndi handu gathina-ini andingĩhota kwaria thaa ici njikĩria na ithe tondũ nĩekũyokete na thimũ yaku rĩ na ithe ndegũikia ekũnjikĩria okwa thimũ ĩyo rĩ nĩ ndakonia andũ nayo ningĩ mbeca nyingĩ mũno that's how nĩguo mũcere we nĩ wĩkĩte ũguo ĩni kĩnyonyo niĩ ndĩriraga na ndathire kanitha-inĩ na ngĩrira mũthikĩrĩria rĩu ndiĩkaga ũguo nĩ ndahonokia rĩu njũria atĩrĩrĩ Faica rĩ rĩu icio nĩ cia kũhakĩra no wakũruta ndonio rĩu nĩ airĩtu arĩa tũrendia nao Kiambu rĩu twĩ Kikuyu nĩ harĩ ĩngĩ ũgwĩkĩra njohi-inĩ waina-inĩ ũguo mũndũ anyua karĩo agakoma no mũno ndũngĩendia mũno tondũ rĩu kĩrabu ndũĩ nĩ worendia wathiĩ akũmũhera mbere nĩ harĩ ĩngĩ ũkũnengera mũndũ ndangĩrica rĩu mũgũthiĩ kũnengera indo ciaku ndona kwĩ mũndũ neanaga ta for example mũmathai ũrĩa ndathire kũiya Narok rĩ nĩ wamenya kũmwĩkĩra ndamwĩkĩrĩire ũyũ nĩ kũmwĩkĩra ndamwĩkĩrĩire na nĩ ũndũ wa kũnyua miti nĩ ndawa ndarĩagwo rĩu nĩguo ndagĩka mũico ndathire ngĩmwĩkĩra nyingĩ ngĩcoka ngĩmũtukanĩria na kegi na kĩna extra tondũ akĩrĩ mũrĩu hau nĩho ndamũhoire ngĩkua mbeca Mombatha nĩ ndathiĩte na ngahĩtũka na 300,000 tondũ rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ ndagũra thimũ mũndũ nĩ tuona na Facebook na njĩta Mombatha othe na mũirĩtu mwega na ndathiĩ na ndũmĩra 10,000 cia fare ndathi ndacokire na 300,000 ya so rĩu ngwĩkĩra na ndawa ciho nĩ ciĩkĩranaga we wanekanĩrĩra ndawa ndanekanĩrĩra ya rĩu nĩ wa introduce gwĩkagĩra andũ mũcere nda introduce na ndambĩrĩria kũmekĩra rĩu hĩndĩ ĩyo ndambĩrĩria ndĩ Kikuyu mũrari wakwa ngũcie nĩ wakorwo ũkĩigua ũhoro wĩgiĩ andũ manoka kuo makaiga mũcere waiga kwĩna mũndũ angĩkĩrĩrwo akome hena ĩngĩ ũngĩmũnengera ũguo ndanakiuga atĩ kwĩna mũndũ ũrũme wanekĩrwo akahakĩrwo nyondo athiĩ kuonga agate fahamu nĩyo ndakwĩra nĩyo ya kũhakwo na nĩyo ũranjũria atĩrĩrĩ ĩyo nĩyo ũranjũria atĩ niĩ ndĩrarega kũrĩo nĩkĩ no menya niĩ ndehaka ona mĩhutia rĩu ũguo waweka atĩ warĩo ngagwĩtia thimũ ũkanjĩra nginya pin na maũndũ mothe na kĩ akorwo nĩ mbeca ciothe ngakua nĩyo rĩu ĩkoragwo ĩrĩa pride ya kũhakwo rĩu na gĩtuĩka rĩu nĩyo biacara ũrĩrutaga rĩu nĩ ndakinya andũ ndatuĩka atĩrĩrĩ rĩu gũkũ Mũrang'a nĩ kwendia ndĩrendia rĩu ndathi Kiambu rĩ Kiambu nakuo nĩ kũmekĩra ndawa ngamaiya ũkamaiya marĩ o kĩrabu ngamaiya me kĩrabu kana rĩngĩ twathi nao marumu ta Mũmathai ndamwĩgera kwendia ta rĩu incidence ya Maathai gwathiĩte atĩa incidence ya Maathai gwathiĩte atĩrĩrĩ ndĩ Kiambu rĩ nĩ ndandĩkwo kĩrabu nĩ ndanyua nĩ ndarĩo nĩ kwa iyo ngĩnyitithio ndanyitithirio ndanyitirwo kwa mweri 10 na mandĩka kwairwo mweri 11 kwa rĩu igoti-inĩ rĩ nĩ ndetirie ũmbi ngĩũria prosecutor harĩ igoti rĩ harĩ hau ũkĩrwo ndanyitirwo rĩ mweri 10 na kwairwo rĩ mweri 11 ngĩmera was already in custody nĩ saro ndakiumia ngĩthi kũiya no guo gũkĩgĩa na doubt na ngĩre kĩongio na kũndũ kũ nĩ ngũragwo guo ndathire kwa Maathai ndathire nacio ndagũria nyingĩ na ti andũ othe mendagĩrio na harĩa particular he kũndũ igũragwo nĩ tondũ ta rĩu wendo ngĩthi kwenderio bangi no mũndũ ũrahũthĩra ta we no wenderio ta rĩu ndingĩenderio figure no rĩu sura no ndĩnayo kana kĩ ndingĩenderio but during that time nĩ ingĩenderio kũrĩ ũguo nĩguo ndakugire ngĩthi Maathai-inĩ kũu nĩkuo ndathire rĩu ngĩikara ngĩtua mwega ndiambire kĩrania rĩu ndataimĩte ũrĩa ngona na mbeca ũcio nĩ ta ũrute mũndũ kangĩmomũre Mũrang'a taũni ũkĩomũiyĩre kuo kwa rĩu nĩguo ndekire ũcio nĩwe ndathire ngĩndunga ndandunga ngĩoya mbeca ngĩũka Mũrang'a ndoka rĩ ndaiya 140 na ngĩmuoherera rĩu ona ndoka rĩ kũmuoherera kĩtataria mwĩrori-inĩ atĩa gwathire Mũmathai ndamwĩrĩte atĩrĩrĩ nĩonete nĩ akũhikia nĩ Mũmathai ũrĩa arakũra rĩu athiĩ akĩhikanagia kũu matiteaga hinya kwa rĩu Mũmathai ndamwĩrĩte atĩ wona wahikia rĩ gwitũ twathiĩ rĩ mũndũ ũhegoka gũika German Shepherd tondũ nĩanjĩte nĩendete tũgui ngĩmenya rĩu tũkũgũra nyororo njega na kuburi njega ĩtangĩtuĩka tondũ kagui gaka rĩ nĩ kagora mũno kamwe 40 na goka rĩ no gatũhe mbia Mũmathai wakwa nake gũra rĩu twanyuaga o nĩ tũgũthiĩ rĩu atĩ tũthiĩ gwitũ ndakĩona mũtumia nenda mbeca nginya cia gũthiĩ gũgĩtiga kũrĩ kũrĩa twaingĩre ndamĩkaga njuti-inĩ ndĩna movement ya kuma ngĩcokaga ndagũra maita njohi ngeka ũguo koguo that means ona ingĩaumire matingĩacanũkire ũguo nĩguo ndathire ngĩoya na agũra kanyoro kega no kũgũra nyororo na kuburi rĩu rĩrĩa ndamwĩkĩrĩra rĩ ndarĩagwo rĩa kerĩ rĩa gatatũ ndamwĩkĩrĩire wega mũno ya mburu ya mwĩkũhĩndĩ rĩu twĩrumu ndagauga moyo wangu tulia na ukae rĩu ndamwĩkaga ritho ũguo nyone kana nĩ arona ngamũinainia agĩkoma niĩ kanyororo gakwa rĩ ndoereire handũ ta haha gĩtanda-inĩ na ngĩthi na cabi
Undu itoe kana grader ya huthirirwo kana ki na misara ngikua ngithie wona ndakua misara na ndaingira ngari ndathie ri na ngunyita njira githi netha ndigakiohio njira ngari ciumite Narok to ni guthi kirugamagio kwa iria ciumite githi no yukite express ndengirugamio to ndi handu rugamite ko ndathie ngiora gibathi na ku mbere gicokoroka ndacoka ndathire Murang'a ndathire Nairobi ngioka Murang'a ndoka ngigura thimo ya tachi Mumathai ucio amuire mbeca cigana ngirigana ria 40 ndoka Murang'a riu ri ndiakigurie tu indo na ngigura thimo ya smartphone riu ngigia na Facebook nda Facebook ri ngigia murata akini invite Mobatha ani invite Mobatha ri wa ona kahiki akindumira ngiri 10 cia fare na ngithie ndathie nake ri ngikora mundu ina mbia nake no kumutheca ndamuthecire ngikua ngiri 300 ngicoka Murang'a ndoka niguo ndamanyua ndacihuthira kumanyua ni gweka atia kunyua njohi na kugura kiratu ndaharanga mbia kwendia itigo hindi 2015 niguo former president auga njohi ito former governor Mwangi wa Iria riu menya ndambiria kunyua tucoi turetwo kana riu ni ndatiga kunyua njohi cia goda ndambiria kunyua njohi cia 50 kugaco igeta kana na tondu geta kana wakanyua gakinya ndaga kagimara ukwanirira ukauga mbu Murang'a yothe ukona tari yaku uri umenya nie tau Mumathai ucio atiheirio Narok nitakorwo atiheirio Narok riu oka kuiguira Murang'a tondu uri ko iria kiri Murang'a ri ni ndathia kundu kuingi kundu ni ndiganaga ku hindi ndaiyite thimu na ki ngithi kwa my brother Naikuru tondu ndaigua ni ndirethwo ri ndathie na ngari ya rucini ya ndathire no tuku ni muhiki waiyite na ni ngamuhura ngamutunya ngamenya we ni waiya ni woka wina bia na ni ngamuhura ngamutunya sasa ngicere ngiri 40 ngiigua ni ndirethwo anyitwo ri ngiigua ni ndirethwo ndathie na ngari ya rucini tene ngithi ngikumathika ngia ngari cia Naikuru ndio my late brother ri Naikuru ndathi gwake ri na gwake to ni Milimani ku ni goitonga ri na ni muhunjia ri ndurinyua na nie ni ngarire nake brother korokora guku akimwira sirwa gwaku umenye atigire kana gwetho aretho brother ndenda maundu ta mau anjuria ri twathie thoko ri twathire thoko ndatigire muka thoko ngihaica ngari ngiumeria ni ugithie ku ngiora mani ni miaka ngicoka Nairobi mani ni miaka na magikanyona acokio kunyona uderi hub acokio kugura uderi hub trade center riu thabari yakwa iyo ya gwikira ni mucere na kina kiri riu ni ndauma Mobatha niguo ni ndahara ri ndoka ndanyua ndambiria kunyua mbuthini hari ngieta kwa Mumathai aweta kagoro igoro uguo yoyago indonaga ndawa ngatiga nayo akinyithia kamugo kagoro thi tugatiga njohi akinyithia kuguru thi mami aiga kibeti au ngahituka na meri nginyotire koguo riu hindi yo niguo nigetha riu 2015 hindi yo njohi yaitu ri andu manyitwo ni gathitima muno gukigia na mucemanio gwa Sifu mjini kwa na mucemanio gwa Sifu ri auga njohi ndiri nyuago ni andathira ngitahia maina mukebe ngethie ndi Mang'a ngemoria nini munasema tuache kunywa pombe tukunywe uji ari mucemanio wa county commissioner ngogo ntoge nyuguta mai maria ngari ni mucemanio kiharagana utio kocio ni athukanio ino ngugi ndanyititwo nginya jaji akoria prosecutor can you find another way of assisting this lady instead of arresting her each and every day sihocia jaji ohirwo ni manogire Johiro thaine ne manogire nginya jaji auga atiri area prosecutor thenjere ngi handu ha gutura nyitagwo tondu giki u ni aremire niki waikaraga ukinyitagwo ni tondu wa waganu kongeirwo ri ona muna sifu ona sifu chifu wa mjini ni oyi kongeirwo he can be a witness aba akoroka gwito tondu kwaga kategori-ini kau ni njongoretie kirindi kiu aba akoroka gwito na ndikwaga na no nginya ndiregwetwo hau no ruthe na ndathia igoti-ini ndathi ni ndamenya gwitetera ngarekio kondohirwo hindi mwe tu ni undu wa kumunya na magego guko ngindo no amunya magego ngai ya muthuri mutumia ake akangoranga mumunya magego Tawekaruga no wina time ya tutarine atia gwathiti give us the story ni tukunywa na muthuri na ngamuia muthuri uyu ni umuwi asa mwatungana nake ku no ne town ngajeta na twanywa nake na twanywa na ndamuia na kiamberia kufuata mutumia oka mutumia wake umire naku
ni ndio amenyire atia kuria turi muthuri ni ndiramuya oria muthuri akimania ndi na mbeca cikuirwo ni uyu mutumia nake oka kondogerera twagwa na macati ndamumunya magego ndanyitithio macira ni ndagicirite mothe mundu anjohire ni ndagitari to ndagitari ugiokire you honor I indicated this one not harm not main harm not even an assault but it was grievous harm twamenya ni wekira mundu kinama gitagathira riu ni ndahenirie jaji tondu ndikanaga ndigoti ni ndero ni ndonekana mahitia he kindu heo gitagwo mitigation gwitetera ndathegera jaji wahona riu tatu no menya mami ikarite thi hau gutotse tatu ria tatu airetu yari na mwana kiomwe my brother ni akuire my sister ikire Mombatha ndina miaka na itai ndamona yona ngioka kunyitwo ndatigite ciana igiri ndina ciana igiri miaka 3 na miaka 6 ngioka kunyitwo ri ndatigite ciana mami na rama ukio konyona njara manjirie ciana cia kwa itie na mundu wa gucirora to mami ni agurukire ni antio murimu ri wake wa kuguruka na mami ndari aguruka ende babu ajwe hau aithi gukira geko ngira yona tutie mugunda tutire baba mami ndari ahika ona tutie mugunda tuikara nyumba cia majengo undu ringiuga ni atirire giko ikindikio na ndiagekete no guko igoti ni ona ta ndina ihitia andu ari nduire ta mundu waremwo ni cira no ti mundu igiko jaji adori akijira Faiza can you repeat it again ege mucokerera kijada he probation yo kire ko haithia ngima nawe kio ikia kuno ngurega ajiria na uma aje guikara ndirenda ngimenya nie probation ya datomwo riu ndiro ndikana ekete na no ndi muguthino akio na riu nie ngiro njikare miaka 3 ite kuhuthira kina ndethia ko report ya muthenya o mweri koguo anoga ntona ndanyitore gikio kia no ikambia ndakorire jaji kimwe yona ni kugana ria njirite ndenda nyuma kundikitie kio ndiko gya thiini akinjoria ngikite mwire ndura gya thiini akinjoha ajo kiria probation yo kiria kijua weni uri mutwe mwega tondu ambire akinjoria wahenia jaji atia kuhe probation tondu grievous am ndiri aheo probation tene avre no menya atomo athire kwa complainer wakwa handu athi gwitu uthi gutweria rugano koguo riu hindi ria ndathire ndogo kio gya thiini ndamweke ngure nawe thitaonana tutakutana ndatoro njera Murang'a ndoho miaka 3 ndatuika captain riu ningi no ho njera ni ndoho miaka 3 ndatuika captain wao ku thiini ni ndatuika munene mudia wori ni oka vice president mundu wa mbere kwanika hari probation ni nakirugamio wira probation tondu ni roka ndamutaria kumbera mena ni manegenete so riu ndeto ndonie ndeto ni anene oka hari makijua he mundu wi ngimata saina ya ni ndecia ni undu ndiraugire muru ngima ingithi kuragwo no ni saini makijasa wathi ha office ndathi ngikora anene mari ingi muno makijuria no ya ngimara joy muthuri uyu kijuria niki ngimuria we ugitumwa ni gotu agiro guthi gwitu kana kwa complainer niki mwaranaga nake kio ndaregire kio gya kuna nikio ndiraugire uguo tondu namenya vice president ni akuria ndu cio wi murito ari ho vice president ni akiro ndaririe nake nitere kwa mbere kumenya motivational speaker ndamenyere ude ko ude captain gitetera andu na ngeria njera Murang'a mahego sukari naki na githara muno na nginyona riu ona ni thia kwareria andu ku ne njitagwo kwende njitagwo gayo session no hindi wi kinyonyo ndi kinyonyo au ni era ke ukinye December 23 andu matiarekirio mweri 12 December 23 hindi ya the rate Kibaki andu marekio riu andu ara matigitie mieri 5 ina madigire maticio maona makanjera mari okakonyo ni moka kunya tondu kio gya kwa gya kire kuraihu ndianite nginya mwaka na ndoho 3 kubera ndaririe ku vice president ritwara kwa ni retwarwo na gituika no ndekero tondu agada dana honoka kundu kungine ngai wendaga ngako nginya ni ihinda riri kugo riu hindi ria andu matuire kurekererio ri hindi andu matuire kurekererio ri kwa mbere agitwo no igwa ni njikarite kando riu aria marathi ni makijugera hona ni mathi ama ni promise madiga maticio na kitano moka kunyona kwa mbere agitwo ndacoke ngeigua Faiza Wanjiru ngamate ngirora ai ucio etagwo 2IC ni munini wa munene ngimuria atiriri Faiza Wanjiru si niwe akijuria unaenda nyumbani ngimwasio mimi siendi hutaki kwenda nyumbani
ni kioga kwa ndio na gama 2020 donaga gama 27 kwa hito miaka igana miaka 3 ndagä na gama 26 na indo twe 24 uri ndo nilio tare ko tararota akijani wa thimu cingi muri hau kijai wari na vice president ni warekeirwo tomai nari na chambi cherimo ni warekeirwo mehia maku na kugwa rege makerekio na amnesty ni urare ni warekio ni ndarora garora ino ndatekire tauma gate-ini ati ni roima ndatekire tauma kageti kambere ga gwatumia twathi kwa rumani tauma riu ha ndoi murakagio murengi hau ni ndaumeire ona mami anyonia mucia kiuga ni kura ndora ngimani kwa kio ndarekio na kartati ka amnesty ga kurekio riu ni ndambirie riu ndi hau ngicira ri koguo ni ndamenya guci na no njere mundu ta aciari ingima mwana waku ungikona ringi ni arakugia mwethera andu ta rehabilitation center kumutwara njera ni kumuthukia mwana ucio athia agathuka makiria athia akabundithio maundu maingi ni ndacokire ningi ndikia mburi hindi iyo ngunyitwo ri ni ngutwarora ngata ni ndaigua horo wa lesbian ndi ndona ira ku ona ndu ndagituaga kinyonyo ndakorire kinyonyo ingira ngata ukora ni menyonyo rangata othiaga wakaribishwo konekana gaka ni goka no manya ni atumia ukero gaka ni goka gaka ni gakwa mena gaka ni ka mine rangata riu njera riu yani tari habu ni go itonga riu manya riu uguragirwo indo iria iroka riu uguragirwo shopping ukagura aya marauta ku mbeca cia ukugurira magitigagirwo mundu gakwona ugitigagirwo kire andu aingi watigirwo kuiga ku mbeca icio ndugukigirwo ofisi ritu kuikirenga ona gwitu mundu ni aikaraga na mbia sigagwo ofisi kire orenda ri ukandika ukareherwo koguo riu ri ni ndarehagirwo ni mwarehagirwo wareherwo riu ni ndambite ku tondu ukuri ori igakinya handu uroe mutumia wakwa na mundu ahora haro yake riu ogora mutumia na kwa mutumia riu ku nikuo ndona ire winyonyo icio makinyonyo tukumagikionga na nyondo tondu gwathiaga tene ate mekaga iyo tukumakambiria maundu mao haya ugakora ringi kuri ungiwiko kwi mutumia waturaga ku akuragia ati wo unyiteirwo ki ni ta ni arresting by servant kaja ucio ni cira worevi no ndumia andu akwa makugire warutirwo ngiri 30 atumana ngiri icio warutwo wona wauma kwambiria kuthia mbeca cia devo kwambiria ro hau kuri angi nao uranyitwo mundu cio wathi ukonithia atiri hasa watigana wira ucio tukambiria kuiya ngari ukambiria uici wa ngari uri njera thiini kana woima uri njera ni wacorerwo ndoi ni mwambiria kugia ndugu na mikoreno ni mwambiria mundu akwira turawendagia kirabu wana nduke tukonie kwendagia ngari no ria turarenga ngai na ni urigiragwo kuri uri ku na kundathire ndakoria maundu mangi maingi muno tondu menye wakora andu angi mena experience na ingi mohetwo miaka 3 no makoima kuri angi maguraga kiho mundu ukakora oho no ni oka kiho giake ni kiagurwo ogakora ni auma mbeca ni cio handu haku ati you know explain to us mbeca ati ukota ati gwika uguo in Kenya kora githaka ugwika ta how ugwika atia taru tutu atiriri ni waho miaka ta 10 kwa miaka ta 10 ri na ndio gwetha wakiri acoke Sirapiru acoke Sirapiru ri kiho gya kuyuka miaka 3 na kana faini ya mbeca ciganona no mbeca ihuthiritwo ni mbeca imwe nyingi muno ni tondu ni cionete nginya ni gukora cio na ni ile moko-ini maingi ma prosecutor kiothe ni mekuonwo kuri uikarite haria wonaga ukora mundu ucio ni oka na mwakarigo hau kiona mundu ohithio na cira munene muno no wakora ringi ni akatia ni oka ni uma weos ni ukora nginya kundu kungi twathiaga igoti-ini wathi igoti-ini ri ugatumwo tabaki kuu ni turendaga muno kana bangi nona kondomu ya mundu rume ungimikira kondomu ya mundu murume ungimikira indo icio ciothe ucoke wikia na guku gwitu kakiria kau gati detectaga kuri mwokaga njiranyita tareke tunyite wega ati nigetha muingire indo kuu thiini ugwika atia kondomu cia rume ugaikia service kuu thiini na bangi ugaikia kuu wana wasikia na guku ni tukona muhuko munene ni ukuaga indo nyingi
Kinyonyori. Kinyonyori akuaga indo nyingĩ. Ndio ni bengi we. Kora gĩthaka na Kenya Commercial Bank. Ka bengi ĩkuaga kĩ? Nĩ mbia. Nĩ mbia na indo nyingĩ. Icio kĩrĩ mbia. Rĩu agũtha kũu kanyamũ karĩa gako detect gatigambaga. Kondomu nĩwe rahitha. Nĩ hithaga gatigambaga. Ona wathiĩ ingĩra ũgabuata indo ciaku ũkaruta ũkamanengere. Rĩu mbeca wambere. No gũkũruta. Ĩyo we mwenyewe. Ũgũikia ciara ũguo. Akiwa gũikĩtie. Ũgathiĩ ũkaruta waciruta rĩu yambagĩrĩria gũtirĩ andũ ũguo nĩkĩo wonaga njera rĩu tũrendaga indo. So gũtwara mũndũ mwana waku rĩngĩ tũrera mwĩroreri waku ũkora rĩngĩ mũndũ nĩanyuĩte njohi kana akanyua bangi kana kũmũtwara thero wathiĩ ku upgrade ũkora wake. Ni atĩ nĩoka gũtemenga indo nĩ wamũnyitithia. Ware kĩndũ gĩtagwo out of bitterness harĩ family mwana ũcio ndagakuohera. Mũtwe kũndũ ta rehabilitation center kũndũ akwarĩrio nawe mwenye aite kamucemani ona nĩ mane kũhĩtia ndĩrahĩti. Nĩ kũhĩtia tarĩu tũna mwanake twarĩ nake warehirwo. Arũgĩte maũndũ mothe. Brother ciake iria marokia meria atĩrĩ. He maũndũ ndĩrirĩte tarĩu gĩtĩ kĩrĩa gĩaku rĩ nĩ niĩ ndaire ngĩendia. Na rĩu nĩ arũgĩte. Na nĩ mwekirega mũno handũ ha kũndwara njara mwandehe gũkũ rĩ. Nĩ hotete kuona tũmaũndũ 1 2 3 rĩu akĩmatarĩria. Ngũrani ya njera na rehabilitation nĩ kĩ ngũrani? Ngũrani ya njera na rehabilitation center. Rehabilitation center ĩkoragwo ĩrũgamĩrĩire indo ithatũ. Rehabilitation center rĩ wathingire nĩ kũndũ hingĩirwo nĩ ta reke tuge no kajera fulani. No kajera fulani keho nĩ kĩoigwo akaritwo akiuga nĩ kuo woetwo. Ũndũ wa kerĩ rĩ nĩ rũgamĩrĩire thibitarĩ tondũ nĩ nyuaga ndawa na nĩ wonagwo nĩ psychiatrist na one then. Na nĩ kwĩna acio ũkoragwo kũu. Atĩ ũngĩgĩa gathĩna nĩ ateng'era. Then nĩ cukuru tondũ nĩ mũthomaga. Njera rĩ mũikatho ndagĩka ithano mũkerwo kamba 5 mũkanyitana. Mũgatarwo. Nĩ mũrutaga wĩra na nĩ wĩra ũtarĩhagwo. Tondũ ũkoragwo mũndũ ũrathiĩ gwatũra ngũ, kwĩ mũndũ wĩ masonarĩ, kwĩ mũndũ wĩ gũthambia kĩoro, kwĩ mũndũ wĩ kĩ. Njera nĩ hũthagĩrwo such kind of. Ningĩ njera rĩ nĩ ya criminals. Njera nĩ ya criminals. But rehab nĩ ya addicts. Na gũtirĩ mũndũ ũkoragwo mũgũrũki. Nĩ gathĩna gĩaga kameciria. Kwa njera toro criminals na kiona rĩu angĩtũrehagĩrwo kũrĩa makoragwo 3/4 nĩ andũ manathiĩ njera. Tondũ takarito ndoi wa mũndũ anathiĩ njera. No ndacenjirie. Na ndacenjirie. No nĩ wona Kasmek nĩ arokire nĩ waneta rĩu no ne wĩra. Ona gũtorĩa ararĩ naguo rĩu nĩ hotete mũndũ nĩ hotete kũmenta. Rĩu ũkarora kona mũndũ takarito rĩ ti atĩ nĩ amenyaga ũrĩa ekaga. Nĩ arĩa nĩ comedian. Nĩ kĩo gĩake gĩake. Gĩakomereirwo. Ningĩ kĩndũ kĩngĩ agire nĩ agire gĩthomo. Kĩu nĩ kĩndũ agire. So that's the big difference between the jail and the rehabilitation center. Where else kũrĩa angĩ magaga gũtwara mwana njera makaga kũmũtwara rehab makamũtwara Mathare. Mathare atirutagwo ta mũrwaru. Ta mũgũrũki, ta mũndũ ũtarĩ na meciria mega. Mathare athiaga gũthecwo cindano. Ta mũndũ wa njohi ndagĩthecwo cindano agĩthecwo cindano yake. Na cindano iria andũ mokaga gũthecwo kũu nĩko irĩ tofauti. Cindano icio ti atĩ no nginya thecwo modicate kana kĩ. Psychiatrist nĩ makoragwo mohĩgĩrĩire. Nĩ kũrĩ ĩngĩ ĩkoragwo ĩrĩ ya kũhoreria meciria. He mũndũ na machungu na kĩna bitterness. Nĩ kũrĩ thecagwo modicate, nĩ kũrĩ gĩtagwo Procipson, nĩ kũrĩ gĩtagwo Diazepam, nĩ nyingĩ mũno. Nĩ kũrĩ gĩtagwo Lazapine, ciothe ikoragwo irĩ nĩ ngũrani. No andũ aingĩ meciria atĩ rĩrĩa mũndũ athiaga gũthecwo cindano ya Cybogas ĩyo ti ĩkoragwo Mathare. Nĩ kũrĩ mũndũ umaga Mathare akandĩkwo marũa mũruta Mathare mũtware rehab. Tondũ nĩ mamũthondeka nĩ monagĩrwo gũthiĩ kĩ. Kwa ithuĩ twoka twambaga kwa history. Mũndũ nĩ kĩahũthagĩra. Nĩkĩ. Ũngĩkorwo ti ũguo rĩ wenda arauga twamwĩtarĩ twĩna ũhĩgĩrĩru wa mũndũ kuga kĩrĩa ahũthagĩra. Akorwo ti nĩ tũmwĩkaga drug test. Nĩ onanagia kĩrĩa gĩothe anahũthĩra. So rĩu rĩ nĩingĩra mũthikĩrĩria gũtwara mũndũ njera ti kũhateithia. Atĩ nĩ brother aku nĩ amũtwara njera. Wĩkĩraga lot of bitterness. Akona resentment. Na akorwo na ruo nawe. Akona na ruo rũingĩ mũno nawe. Ũkona akauga no ngakũraga. No mũndũ areho rehabilitation center. Tukuraga baikara mweri ũmwe nigetha maraka marĩ na mona matokoya na korangi gucio no igire muini mweru agĩkwĩra okaeragwo gathĩna gaku ti kanene no gathiko na itaikia tuiga na ite handũ mũthenya ũkarekia kamwe ucoke utare sabaci 48 sabaci 48 nĩkĩ osata nĩ marĩa sabaci 4 to mũthĩ mũthĩ maringa mũndũ sabaci 4 maringa 4
inya ni kata kero ni manyorokete uko ona no ukiriragira ho tondu rakioreka ndicenjetie matunda ni mekuria thubu kwi muthenya wa nyama nitumwekithagia mazoezi niguteithia ona ini rikure na ki ura araikari ini rikure avuda ni undu wa cholesterol ri nitumwekithagia mazoezi nimekaga mazoezi plus we ku radio tanywa njohi no tarahuthira indo ri ni umenyekaga thina ungi wana korwo naguo kumuruka ringi wakwa ni agire H pylori kwa mundu agire hani atakahoni nona riu arote gwiko surgery kwa mundu ungi waina thina wa ulcers na ndoi kwa mundu ulcers yarehirwo ni undu wa njohi kwa mundu sukari agire sukari ni undu wa njohi wakwa kire ndauta insulin ya kuigana ni ambiria kuhuthira riu dawa cia sukari ni kuhuthira for lifetime ni koragio koraga nginya thauti ni ciuraga na andu etu no kuure muthenya mwe ndirenda turu ya maigana ona kore twina wakiri kou twina ndagitari twina IT expert kuna mundu wa interior design twina masurveyor tuna inita muini mwero tuna comedian ta Karito we have so many tuna talent nyingi muno ni hare ikomagiririo ni riri ni drugs tondu wona wamberia kuhuthira kwa indo twitaga dopamine synapse taru we ora focus ukauta kunjuria kana ciuria kana kiri waka ni wariganirwo taru mundu ananywa he or she can bear muteness mutiganaga muthenya ungi murangi ituratiganire atia thimu ndiraigire ku ndirakinyire gwakwa atia woigwa we nyumba no ndui na kungi no yago taru ni hindi ria ndendagia kirabu ri ndatwiragiria tondu ru wathi wendagirio njohi wendagirio njohi na open kihiurio guo woka ya mbere ira wendagirio na matharu rahebia ara wa gisomo rangiri thana wa kuigite ni ciakwa ici ni cia ciana ici ni cia mutumia ici cia kuriha nyumba school fees ici ni cia kuiga tondu wa thoma ni ucibangite wega no igire kuria ri urakora rendia kihiuragia ukamwira rebesa ukaruta ithano akona hayai na uretha mwena uyu yakere ugakorio customer ngohingurire ya gatatu agoka ngoikarie ukamwira nyua he tongi tunyua tutaska malt tukatwire kana tosmanof riu ukaiga uyo kinyua kamwara nyua twiri ukinyua kamwara hagoka boyfriend yake akora oni cousin yakwa na wewe riu ukona ta no kombithia Kenya besa ukatambira icio ugatambirira kaka ithoko maga hakuhe na roi nyua ifio ugaza uriukiragio ni washman yakura uma inoke riu akinya muci marital status nciambiria kurehe gathe sabira kurethe no gakora family nayo ningere ni ambiria kuri ngere wathi uri koraga mutumia aragutema hau mbere ciana no ni yarera no ikiga agimaugaga ni agima na ti agima riu korare ngere kuri mundu nake okora ciana nacio ni thirikari ingi sikwa na nyina ri tutionaga babaitu kejeraga mundu about the parent father on family no nginya kona family riu ri njuri atiriri ni maundu maya mothe waneka weri ni undu uriku wiriraga muno wekire ni undu uriku wiriraga muno wekire undu ndiriraga muno na ndekire ri ni guthukia micii ene wanathukia micii ene tondu by the time njire muthuri uria ri kai gwake gukuhana atia kenda njuki ndagwikira nyororo na wina family na rigi na tumta mathai cio ina tumia tunda kwa bia cio theri na waru athe tekemera kegimari timuci wene ndathukia muci wene wathukia na mundu ucio egutwana ngoro nditu kuri we Anthony one thing ndingiendie tu mwana ta kahari toto ni to benten to kwania na utie kindu turi kuheaga no guthukia mwiri ndio na kakahe ugathari jibaba ile sina mbeca mundu ena family ndo ni amya mutu muhiki ndariti gwaguo ni akumone kindu eni kogori undu ria ndanarire mu wa mbere ni ucio ni guthukia micii ene wanathukia micii ni mingi tondu hindi ndekira mundu nginya dawa na kiri undu ucio ni nderiraga muno na ngithi kanitha na ngiumbura na manya na Rahabu ni ateithirie ndungata cia Ngai na gikuwa na gicenjia kuni kaundu kamwe nderiraga ni guthukia micii ene by the way I was a homewrecker undu ucio ni undu mwe hoyaga Ngai muno na ngamura Ngai undeithie na ngauga mwana wakwa Ngai amuteithie maundu ma ndekire ri ndakanekwo ni iritu tuko ni undu mwe ngoro ngirigite mwana kwa ndi undu ucio ri tondu twacokia tukiriunite nake na indo yari mabangi na niwe gome ni wendetie mwana waku enda mwendetie ngiri twendi endani mbeca
ndamwete ndangirito ndigamba ngawi komi down payment na ni mami wokire kugura mwana ucio ndamukoria na mami au niki mwana kigima so ni maundu kaundu karia ndanarira muno anko ni misi ene guthukia misi ene ni ukira gukona tariu ndina muci wakwa ndingenda maithori maria tumia cio manarira ngucia ni mama tamare ginya kungi munyo magego ndorio jera njikwatia ya ruo ruothe ati maundu mare kiria mundu handaga no kia kagetha yo handaga nikio kagetha aneze gutiga ngai uria andeithirie ngigaruruka na ngithi kanitha na ngikihonoka tondu ndi mwicikeiro manya ndari muitheramu ni nyumete haraihu no nduri kinyonyo riu ndire kinyonyo no ndana ugereria hetu andu makiria maite ndirarora njuri atiri you know ni uretikia thabari yo yothe wagerire ya kunywa njohi kunywa bangi gwithesa na ruo ruothe ukuretwo kigerera ni uguteithiririe gutuika mwarimu mwega wa guthomi wa ku understand me thiini wa rehab ni kundeithiririe muno ratari kureire tudere atumia marokite ndende meraga atiri tondu muno nitucokagiria family muno tano iwe muini mwero akiuga no ende family coke tondu hinde matiganire mari eriri mundu umiaga ni mwana na iwe akiuga twana tu twake ndangitera mucokia ni undu wa ciana hinde muthuri na mutumia maberia kung'ang'ana ri kira kiumiaga ni ciana koguo we mutumia urakoi na muthuri uranywa tafadhali mukirire no te kumu understand wambe menye niki kiratuma muthuri uyu anywe mwethe ona ko ni mundu counselor ni mokuri mokaga mutumia ara muthuri wake ke design no ndamenya murehe counseling kamwe murata wakwa keke ngari na jokes hau muthuri ni amenyaga heka undu areka atia heka undu arata ikinya njira njega we mutumia ri ti uthi kuruta thiri cia muthuri waku nanja tondu uguthi gutangatha muthuri waku saruni ni kuri urenda kumuoya na mutumia othe ngenda kumenya muthuri waku ni wa bata uria mundu kuireirwo oragia na riko wakwa ni ndimwonaga gwokage murebi ndimuhega irio no ndimwotage father figure ikurugama koguo riu ri ni he bata you couples mwethe andu mutwethe tuke muikarie tumwaririe au ni ndanora njira ndanathie ndikionereria kiga muno nigwa ndanahika ngaroka ba ng'ombe ndaka magedia iria guko ngionaga ndanakinya ngaingatwo ni family ngima oya ni ndakwero kasakacaini ya ndekinyonyo ndanathi mundu akanyitwo ni kibaba iguru aigo atia tuherugano ni show ya ambiriria riu tutigo wathire atia riu tugothi turia riu tukugera kawaro kasosoro tathi akanyitwo ni kibaba ngacomoka kasosoro ku tutikuingira gate mugathie rumu ni kwa mucie ni miciiri ya ni kundu kora gate ni imwe no ni family cikaraga ni wona tugathi twathie ri tutikugera gate yo tukugera ka gate kana thokara guthi na mugunda twaitagera nyumba ri mundu wakwa ri twikeno ini akanyitwo ni kibaba iguru ni kamwaro kia murageti ngacomoka ngakuga nguo ciakwa Otogayo thutha ri wamenyire ati ni anyitwo ni kibaba tiko ndacigere kuigua wega ndacomokire karogano kana ndirĩ ndakuhe ndacomokire nguĩte nguo ngĩmenya rĩu ndĩna nguo nĩ ngũnyitwo reke thitari nyina nake riko akĩruga rĩ aiguire hua akĩũria kakwĩna ngoma ngĩcomokera ngĩti-inĩ ngĩhingũra ngiuma ngĩambatĩrĩra karĩma na nĩ kwauraga nyambatĩrĩire karĩma rĩ ngĩona gatuthi gokĩte nguga rĩu nĩ hĩndĩ ndoka kũnyitwo rĩ ngĩona handũ hena tũmahuti twa ngirini na wena tũmahuti twa ngirini no ũgũthiĩ na kĩhuta atĩ ũguo na ndũrĩ na nguo nĩgetha wĩhithe makao mahĩtũka ndũngĩingĩra ũguo no nginya ũrore ũguo rĩu kũrĩa ndaingĩrire rĩ kumbe nĩ thabai-inĩ na ndirĩ nguo mtu wangu ukĩhĩa ndina ate ngũrũga bara ukakwĩ Jesu ndũkarege nduthi na gĩkorwo nĩ yakinya mũndũ wa nduthi nĩ ona mũndũ wenjaga rĩu oniaga nduthi nĩ gũtũma nyitwo agĩte nduthi agĩikũrũkĩrĩra ngurumo-inĩ ndaiguaga woi mami ndatire ngai niĩ ngĩambata ngĩkora twaikara tũrĩ airĩtu erĩ menya ndĩrambata ngĩgũa na nĩ kuurĩte ndambataga mata twaikara nake njuge nĩkĩ hĩndĩ nĩ ũhire na gũkũ thutha ĩni kũrakana gwakana kwanja thire nyama yogo nyingĩrirwo wewe makurusende mekũhĩ atĩa ti makurusende mekũhĩ atĩa tondu ndaikara thĩ ndaikaraga ngĩ nĩ mũtu ũcio njoge nĩkĩ kawona atĩa wamenya kũrĩa nyuma mũringi hanini nĩ ndacoka ningĩ ndahutio nĩ thabai ndarĩ no tukũ mũraihu mama
ya no tukumuraihu riu ora ndakorire ndakore homete riu guthia ndirahota guikara thi ndiathi ngomete wanjuragia niki wona ngamwa ni akua kajuria ni akua muthenya ngire ndethithirie kambe giurithia tiri ng'ania ri atoire ko ngeigua na uma haha kogo tikuringika riu tamu okinyonyo na nyoni horo nikio ndiriraga okinyonyo na nyoni horo nikio ndiriraga gareka gararire biu kana katiare gatheka kamwana kau torogatie kakire kabachara kare kabachara kau Ngodaigire kamwana kau maha ni gathie ngimenya gesawa akware gesawa no kurara kwa ndakira kirwo thiko icio ndathia kwihutia na mai ngaruga Ngai ni akugereirie ruo ruingi muno toro-ini na ti Ngai na we niwe wigereirie ru kungi ningi mwiritu ungi nake agoka toikaraga nake agathia agakandika wirana na kugugarariga agacoka goka kangora he mundu makoragwo nake kumbe nake ni aiguite na muhiki riu akanie ndahinga wira ri ni ndakua gikombe giakwa ndakua gikombe gia kijagi kia tukombe twende athinganywe ri njoke ngucia bangi ngome mwiritu wakwa ni oka ni njira ciro tuthie ndware ni ngithigi mutwara na riu mundu cio agitwathia nyona na kegire agaita akanjira nyua njohi no ndundu kana nyua njohi cia raithia kumbe kaitu ne kaiguite kwi mundu wana twathire karumire mundu murume karuma mundu murume makiambia kurwa ni ona ni maroire ngiuga mbu ni ndauga mbu ri ndaugire mbu mucio taugagwo mbu aria nyina mokire na miti twahurirwo taire feria kurira orwahurwo uthio kahana mapu ya Afrika ni rorenda na gerera ma twahurirwo wakinyagagirio thi no mundu aiyuga weko ya miti kwa utagunirwo ni borithi tagunirwo ni borithi na ni agutwarwo nginya Kikuyu police station tugikinya Kikuyu twakorie mu ndakora ucia turoririo akimugutha thiini andu makiuga manine cira ucia akimwiraca ndingenina andu amangicoka makuina no nora mahutitio twari guthe tondu ageragia kwinogora kwa ekombe ikuria kindu ko kameria hau no yagore mdamunyeirwo ndigo dana rutunga that's why you are teacher na riu we mwarimu riu wira waku ni guthomi wira waku ni uri kuru thaici riu thaici ngoro ndi mwarimu no kumathomithia ndi mathomithagia kona ni ngigeragiria ria ngiruo na ndanagerera ru wanagerera ruo ndanagerera ruo ko ngiogathio gakomoga kora watigirwo kuburi ora ko ngidameraga mbeca cia kwa ri njoru ndicutaga riko na kunginyimithagio puthu gwe kungi mundu mithagio puthu ko ruo ndanagera onora ndana saitha ni ona niguo kungira na saithio gwe kungira na saithio riu ngoragwo ndi mwarimu ngoragwo Smek Rehabilitation Center and thanks for Sergeant Kemencho ameni mentor ni andu aria Rehabilitation Center na kumaga thabari kau kuma 2015 2016 makindwaraga itega madam we hau ni wamenyire ni ndikiheo gya kwariria andu ngicokio ningi cukuru ngithoma ndathoma kuma 2016 nginya 2019 ndarikia mathomo Sergeant mutumia yake madugamira mboka madwara kothi ndikina experience knowledge ndongerera ndu ndathomera counseling and guidance nikio ndi mwarimu nikio ndeithagia andu aingi na ndeithagia andu ndina uma ngimenyaga ndina ruo kaundu ndanagerera na kuona ndingira mundu ngiagerere ndingira muciari ungiamegerere ndingira mwana ungiagerere tona mwana wakwa he maregereire tondu nake akurire oi mami murevi mwana wako nginya njira mami sikuja mkutano tondu uthio ucio ni mamu wanyu agwa ri mwanaga ni murevi ndari handa kawaida uri uko kuhiana so that's why nikio go riu I'm mentored so many people toni ndari ni muihu wa mwema ni mundu ugarurukaga ugarurukite na ngacenjia kwani wira kwani ndutaga ciaca ndiekaga atia nie nyendaga guteithia andu aingi muno kaide ona tuthia kundu kuingi na to nginya mundu ke rehab ne njitagwo macukuru makanitha family gathering magitana magigia ne njitagwo tari kwe kundu ndiathie kwaria family marari na kiririkano kia muthuri umwe kogo ne ndiathire ndirariria anake acio na ire twaingi na marakena muno na ndiriria ciana cia muthuri ucio tondu nona ni ireta muthuri ucio urakwite guka ni anake agima ni anake takahari ni anake agima korio ciari yake meho ndiriria anake na ire tundacoka ndiriria athuri na atumia brothers wife and husbands ndiamaria toikara nao na mara nginya makanisa maraingi by the way it was like a conference na marakenia muno na ni makijira na thank you toni tumaga menyekane
na bako maute through channel eno ni makihurira makenya riu twiga mundu othe wina mwana hau na ringi no ende kumurehe no amurehe smek smek to ya kongo-ini ogikinya tu mukoyo kana wi Murang'a kana ngihurira thimu nenguko direct roka kana nenguko pin location tatho namba cia kurigetha mundu ngenda gukwariria andu akwaririe ni tu understand ati andu acio turona makinyua njohi makinyua fangi makinyua drugs ona ngiukari habu ambe ikare kumirite twambe ahorere ri then nege na chance ya kwijiria rais to ni anaririo kwa tondu tumetaga riri tumetaga the 12 steps aria mamberie program ino ri mundu toire program o metania ni andu manyuaga no muthenya ucio ni monire njohi icio itira matwara omwere ndagitari no mwere ari broker riu ni maikarie thi na mari arata mathire kirafu magikara thi mendaga gwika research na riu hindi ria maikarie gwisi arata ni makuite aigi muno riu ndia program ino mambiririe ri na twamiambiriria thi ciambirie 1935 metagwo Bob na Bill mucemani wao wari uteki mathaa meri no atekire mathaa 10 magika research maikara thi ni monire atiriri mekumeta 12 steps tondu tari ure marigithanirie Jesu na rutwa igana 12 mwaka kona meri igana meri 12 meri 12 hai Israelites mari meheraga igana 12 koguo nikio mametire 12 nikio mamerehire na 12 yoka ni ici ikoroire 12 weeks akio guko ikaraga meri 3 nikio igwa nigetha program o ikare na program o makira ni monire kuri mundu ngerikava ihenya kuri ngerikava kahora na ngeneva tauta karitori no na kauni ni arikava na ihenya muno mwini mwe na arikava na ihenya muno karito no na take duration time ko kuri ngerikava ihenya kuri ngerikava kahora agine ko no rangangana but never kuri mata sejagia kuri mundu gotai mwana wa kurero iki na mundu na kiburire ne kufoso ri mundu ucio ne ka okona darede akaga ta mundu anakania njohi ni agene agacoka kamuita ke ikamuita thi but ndukana noge no ngiona mundu waku kuri mundu uraiya tiri ndamutare rehabilitation center aragwa ni mbeca ndiranangire hapana tumitaga relapse prevention no ngiona mundu uratwarite ni aracoka ile njohi immediately mucokia rehab ri arari athama kendo gitawa relapse prevention tataru nona taru tha isi rehab na ithe njohi itira cokirio irafu gito itira cokire andu cio ona macokari ukora ki ni mekomena ihinda rito muno mundu ekahota commenting kugina mundu waku ni ahuthira immediately no mucokie kana utwite tuke tumwaririe na ngicokio ni tigiraga taru no iwe karito rauge ndangihuthira ngidaga cokio ringi koguo na gwa ya guco sio na kore rugo ya gwa ya gucokio kundu kwa riu ko maica makwa ni maguku ndadario guoya kwa mundu cio ndagekate mundu cio ndangihuthira so that's how it goes okay thank you so much tuhe namba yaku ya thimu namba yaku ya thimu ni 0712 another 12 8989 0712 12 8989 ndokani flash tafadhali kana ndokanyada kana reverse call to ndikomenya kwa makwa makeni ndokani flash tafadhali ndokani hule reverse call kana ki kana please call me adiga tuka short message negukuhurira kana ukihurire tondu kwa mundu kuflasha kaka ndwire ngiwe na thina na reke ngwire ona ndwaigua ni tutaithanagia ni rehagwo kwa mundu anjiri atiriri na ithe nguge mati ngamwira sa arimu atu nao ni kuriho marihagwo ndagitari psychiatrist arehagwo goro muno no menye no kurarira no kuranyuo na ndawa iria andu maranyua manyuaga ndawa cia goro muno kwina mundu ora marugira andu a diet no nginya wambe orore umenya tuthia kwa nutritionist makandikira diet ithe tugukorwo twandikite ni ndagitari makwa matwandikire so riu ni turihagia no ukiuka ni tukwaria tukuiguana kana ngigure tukwaria namba yaku ringi Vaisa 0712 another 12 8989 0712 128989 thank you sitagwo Vaisa Gamate riu ndetagwo Kenyonyo kuma kuria Smek Rehabilitation Center kuria gwa Sergeant Kimenchu uyu ni mwarimu wa Karitu na Kahuni na Kagai na Muini Mweru na andu aingi muno mathite namba ko magicenjia na ngwihoka ni wakorwo kiigua rugano ruria mahotete gwika na no igua titheru onake agithi guthomithia andu nake ni agerie rugano ruritu muno na nikio gituma mwathani akugeragia maundu maingi muno gethaga gutua mwarimu nigetha maundu mothe matuike makorwo makigacira Vaisa ndakora giko ni ukwenda gathimu kega riu wena andu metagwo Phone Place Kenya mekura mena Nairobi kundu gitagwo Bazaar netagwo thina ndenda na ndiko ngira TikTok thimu urafata wathi gathimu wathi gwa Phone Place Kenya urafata
aikota thimũ wĩna no hote kũmĩ upgrade wathi gwa phone place ũmerenda ta thimũ teno nĩ Samsung S23 wathi ũkamera ũrĩhage oro kahora warĩkia rĩ ũkanengerwo thimũ yaku ĩkorwo rĩngĩ nĩ thũkĩte kana enda gũthondekwo kaũndũ fulani wathi gwa phone place Kenya ũgathi ũkanengerwo na thimũ ciĩkuo cia raithi mũno tarĩu no ũguo mwĩka cancel no mũhote kũrekodaga video cianyu mũgekĩra TikTok mũgekĩra Facebook mũgeka kũndũ kũrĩa kũngĩ guothe nĩgetha andũ bamenye ũrĩa mũrathiĩ na mbere gwĩka kũrĩa Smek Rehabilitation Center na nĩkĩo nĩ andũ metagwo phone place Kenya marakwĩra nĩ ihinda rĩaku rĩa gũcenjia thimũ no upgrade thimũ yaku kuma gĩkĩro kĩmwe thĩinĩ wa gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ ndabatara ũikara na kadudu atĩ tondũ na kĩ thiĩ gwa phone place Kenya kana kabambe thiĩ kuwa ko mũciari waku gũkũ Kenya no ũhote kũmũgift na kĩheo thiĩ gwa phone place Kenya nĩgetha ũgĩe thimũ legit atĩ thimũ makwenderia ĩngĩthiĩ one thĩna no ũcoke ũmacokerie kũu thimũ wathiĩ kũu ũgũthiĩ ũnengerwo thimũ ya kĩrathi kĩa igũrũ no hote kũgĩa na thimũ njega na John wa phone place thia nake tarĩu nĩerega gũtũhe mabati ma gwakĩra kũndũ tũrakana gũkũ Kĩanda so no one of the people arĩa metĩkĩtie thĩinĩ wa charity events na iria twĩkaga thĩinĩ wa Mũrĩo family and he is part of us na tũgacokia ngatho tondũ kũrĩa gwitũ andũ aingĩ nona mũndũ ũranyua nĩ akwatete thimũ na ingĩ nĩ mathiaga magũragĩrwo thimũ by the way no magũragĩrwo mũndũ akiuma rĩ akamana thimũ of course that we can nĩ ngũmũhe ũhoro ũcio korwo hau no wende kũgũra mũndũ thimũ kana wende kũ-gift mũndũ na kĩheo gĩa thimũ ĩtĩkĩra gũthiĩ phone place na tũgacokia ngatho cia mwanya thiĩ na mbere na gũ-subscribe thiĩ na mbere na gũ-share thiĩ na mbere na comment nĩtwakĩra mũno Vice nĩ tondũ wa gũka o mũthenya woka nĩ ũkaga na kĩũndũ kĩerũ na tũkahota gũthomithia andũ aya na makahota gũkorwo makĩmenya maũndũ no marathiĩ na mbere makĩagĩrĩra ngagũcokeria ngatho cia mwanya mũno ngwĩre thiĩ na wega tiguo na wega itikagirie tuone hĩndĩ ĩngĩ nĩ njĩtwo Karanja MC mũmbu wa mbere ya marigũ nĩ wega.